Arwaru a higo gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩhatĩkana ceceni-inĩ cia ũthambĩria wa thakame mathibitarĩ-inĩ na kuona ũrigiti ũrĩ rungu rwa thirikari cia matũũra. Nĩkĩo thirikari ya kaunti ya Murang'a ikoretwo ikigacĩrithia ũrigiti na makĩria ũyũ wa ũthambia wa thakame. Kulikuwa na line kubwa sana. Madaktari walikuwa naanza hii kazi ya dialysis Murang'a saa 9 za usiku, wanaenda mpaka saa 2 za usiku. Ndiposa tukaongeza mashini 8 Murang'a. Saizi there are 12 machines za dialysis. Kũrĩ mwaka mũthiru kuongereirwo gĩceceni kĩa ũthambia wa thakame thibitarĩ-inĩ wa Kigumo, amu na hau kabere no thibitarĩ mũnene wa Murang'a level 5 warĩ na ũtungata ũcio. Itakuwa inaondoka kutoka health center moja to another health facility to another health facility. Inamaanisha mtu hatatembea mahali mbali kuja kupata huu usaidizi. Na rĩu ningĩ kaunti ĩno ĩkĩruguria ũtungata wa ũthambia wa thakame wa kũriũngaga mathibitarĩ-inĩ mothe kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa ũrugũrĩtio thibitarĩ-inĩ wa Kĩrwara Gatanga. And the reason why I'm very happy is because I am part of a government. Mimi niko kwa serikali inayoamua kufanyia kazi wananchi na si maneno ya kuongea peke yake. Ni ũtungata ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa BenCare. And so we're grateful to be a very small part of that with the Canadian government, the International Research Center, and then the JQuat School of Nursing came together to do a early research. Hawa vijana hawezi fanya hii kazi peke yao, sio? Tutafute hiyo partnerships. Bwana Governor, fungua milango kwa governor wengine. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩrwara Gatanga, mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira.